Mũthenya ũrĩa ũretirwo na mĩtũrĩ arũmĩrĩri ya kĩama kĩa UDA wa kĩgomano kĩa anjumbe rĩu ũkirie gũkinya na kĩharo-inĩ gĩa Kasarani andũ 5,000 merĩgĩrĩirwo kwĩyumĩria gũkinyanĩria mũthĩ ũyũ. We cannot say we have really surprise guests, but there will be guests. There will be guests because UDA is a friend of so many political parties, and we hope that we will have some good turn up from the people we have invited. Mũthenya ũyũ kĩama gĩkĩ kĩrĩgĩrĩirwo kũrekereria mwerekera mwerũ mũtaratara-inĩ wa gũkinyĩra ũhotani wa gĩthurano kĩa mwaka ũyũ, ũrĩa nĩ hamwe na kũhe rũtha mũnini wa President William Ruto kũrirũkia bendera ya kĩama kĩu kũrika kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũrũĩra gĩturwa gĩa president. Siku ya kesho madhumuni ni kutoa mgombea wetu wa urais na pia kuelezea kwa Wakenya kwa njia ya ufupi maono yetu na ruwaza yetu ya mabadiliko ya nchi yetu ambao tunatarajia Mungu akipenda kuanzia mwezi wa 8 ile riwaza ambayo tutatumia katika kuongoza taifa katika serikali ya awamu ya 5 ambaye itaongozwa na Mheshimiwa William Ruto. Ruto agakorwo akineo irathimo cia anjumbe ya kĩama gĩkĩ thutha wake kũhĩtũkĩra moko-inĩ ma kamĩtĩ ya wathani ya kĩama. We will not overdramatize things. As I said, there is a difference between a national delegate conference and a political rally. Like recently, yesterday we had one in Kiambu, in Thika. That was a political rally, and we'll have many more of those. Wona kĩgomano gĩkĩ kĩinĩkĩrĩra ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrĩgĩrĩirwo kũhungura matũra o rĩngĩ na mũrurumo mwerũ gũthima na hinya na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩrĩa ĩhete tigiti wa kĩhĩtahĩtano gĩa kũrũĩra gĩturwa gĩa president kũrĩ Raila Odinga. Hakuna mtu atafukuzwa hapa. Kutakuwa na ulinzi wa kutosha, kutakuwa na amani, na kesho ni sio mkutano wa kisiasa, kesho ni mkutano wa chama kutoa kiongozi wetu ambaye tunaenda naye katika kinyang'anyiro cha urais mwaka huu. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.